Rũgongo no mũhaka rĩtwa Rĩnyihio. They have to demolish a name. And shorten. They make it to their comfort zone. Amwĩtaga Harĩ no Gacinga. No ndendete rĩtwa rĩu tondũ it was lifted kuma ũrĩa arĩa magĩtuĩtwo. Kuma kwĩ mũtuo. Ndendete rĩtwa rĩu Gacinga, nĩwe ĩtaga Harĩ. Yes. Nĩ araringire mũkũyũ handũ, and he's using that opportunity to get back at the people who never believed in him. Kauga vision yake kũrĩ andũ mamĩmomoraga mũno. You see, harĩrĩ karoetwo kĩbarũa nĩ mũndũ wa rũgongo rũu rwa Koimbĩ. Nĩ ũrĩa mũndũ oka Nyairobi akĩgucagia mũndũ kĩ Na mũciĩ. Na mũciĩ. Mũndũ ũcio acinagĩra andũ nyama. Nĩũrona ta mũthuri ũrĩa wĩtagwo 34, rĩrĩa tũcinagĩra nyama rĩrĩa twĩna maũndũ. Yes. Rĩu nĩ acinagĩra itonga kĩ? Nyama. Yes. Harĩrĩ he maũndũ maingĩ mũno gatoĩ, no haha nyama rĩ, nĩoneire guoko. Yes. Ona mariko maya ona marĩtwo he ũndũ ĩgarũragwo ũguo. Yes. He mũndũ ũmĩcinaga ũkaigua yes. Yes. Nĩ aigithĩra na mwaki ndĩno magara acio nĩ gũcina nyama na ĩtigwo ĩ juicy atĩ ndĩrakwanda. It is an art. Yes. Rĩu harĩ nĩ karamatire ũndũ ũcio na ihenya mũno nginya karakinya rĩu kwĩrũgamia. Yes. Rĩu tũrĩa tũkoragwo na hype man rĩu ta MC Wolano, ũgakora rĩu nĩ angĩingĩranĩte na andũ rĩu nĩ aroya tũwĩra kĩ twake. Yes. Rĩu harĩ nĩ arakinyĩte hau na he mwarabu wĩho aramũheaga wĩra na nĩ mũndũ mũcerehe prop na aramũheaga wĩra kiugo atĩ nyama iria aracina rĩ nĩ irakenia mũno ageni ake. Yes. Nĩ aracanjamũra ageni ake wega. Wega proper. Kĩ mũcinĩre wa nyama. Rĩu harĩ nĩ akoretwo icako ĩyo ya mwarabu ũcio rĩ nĩ ĩkoretwo kũmũhe wĩra mũingĩ mũno nginya akagũra gatuthi. Yes. Rĩu mwarabu ũcio rĩ, arakĩrutana na ũbarũthi, nĩ arakinyire gũcoka kũrĩa kwao. Arakĩra harĩ tondũ nĩ egũthiĩ rĩ, nĩ ekwenda kũmũtigĩra o kĩheo kinini amũririkanage kĩ nakĩo. Aramwĩra nĩ arĩmwĩta kũrĩa kwao akĩonia andũ progress ya gũcina organic meat. Yes. Nĩ agũthiĩ kwa arabu. Yes. Arakĩũria harĩ nĩkĩ ũngĩenda. Harĩrĩ, like every other average young Kenyan from the mountain, our fantasies stop at 1 million. Ingĩnyita mita. Mita ũũ nipate tu 1 milioni hivi hivi ikiwa imeskana, mimi sikudaganyi, ile mambo naweza fanya hamwezi amini. Hamwezi amini. 1 milioni, unajua niliambiwa 1 milioni ni 1,000 maita, maita 1,000. Na sio ya roni. Nikipata hiyo, mkumbwa, I shall be very okay. Mwana mwana mwana, no problem. You get a million, you ask a million, you get a million. Araikirio rũcang'ika. He he. Rũcang'ika. Mwarabu nĩ agwĩtĩkĩra. Yes. Aramwĩra tondũ nĩ ũkenetie ageni akwa mũno na wĩ ngoro theru mũno, Harrison, I give you 1 million you ask for. You ask me 1 million, I give you 1 million. Yeah, million. And I get friends here, my friend here add a little something. My friend has come and add a Harrison something. Maramwongerera mũndũ pepte gana pepte ciroka 1.5. He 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 he. Yes. Harĩ nĩ anyita milioni na kuna. Wega. Yes. Araneo ciĩ baribari, aramwĩra utanikumbalisa nilale huku nitoke nikinjio nikinjiona. Yes. Kuna watu wako na kinuhanuho ya pesa. Yes, na tondũ ndagĩtwara bengi ci ciothe karagacari, nĩ ambe iki imwe mpesa. Nĩ mpesa nĩ gũkĩoya mau. Nĩ ĩkuoya kĩa matano. Yes. Acoke ici ingĩ ambe eherie rĩa njobo tondũ milioni nĩyo mũndũ oragia ũcio. You must explain Yes. the source. Mbeca ciothe cianakinya milioni rĩ, bengi nĩ yenda ĩkamenya kũrĩa ũrutire. O never mind, matirarĩha ũgĩetha. Na woria makwĩraga nĩ watho. Yes. It's not them. Wa Central Bank. Yes. Rĩu aragĩikia bengi indo ciake iria ingĩ ciĩke Ciĩ thimũ-inĩ. Rũgongo rwa Koimbe nĩwe ũrauga. Yes. Araugire kwamba oya 100 rĩrĩ nĩ rĩa kũ make statement. Ngiri igana. Yes. Nĩ akũ make statement. Mamenye harĩrĩ. Yes. Ti harĩ ũrĩa maroĩ. Araigũra ngurubu ya WhatsApp tondũ nĩ ara upgrade thimũ ya andũ a family arĩa mamwendagĩra wega. O ti othe. Ana. Ĩĩ. Ehe. Na akĩmahe agenda mamũteithie na ideas. Financial advice. Yes. Cio ũrĩa angĩkũria kĩ. Rũcang'i rũrũ na njoherera. Ĩĩ. Rĩu nĩ kuongerera andũ harĩ added Kamacu. Ĩĩ. Harĩ added wa Bero. Ĩĩ. Gakona Fiji sa. Pana. Siwezi ongeza eh. Acio tũgĩthoma nĩ maregire nginya kũhe clipboard yake. Na mũkebe wa geometry. Makĩrega naguo nĩguo makĩrugaga naguo yo wachana naye. Ĩĩ. Mama gĩtaũ Sidwe. Wesi ongeza. Wewe siwezi weka we hapo. Wĩtuaga na kĩndũ kĩrĩa ũkuaga kĩritũ nĩ kabirũ. Tata Miri. Yani ni mwathĩnja mbata mũcinga mũgatũima. Sikuweki. Kana huko. Ka huko. Njũgũna gĩa tata. Njũgũna gĩa tata. Kĩu nĩ kĩega. Nĩ kĩrũragia. Ndĩgĩkĩre. Mama Simoni makanika. Ũcio ona ta matu-inĩ kũrĩ gwake nĩ kũhonoka nĩ ehere. Wa Stefano ndacereirwo irua mena mbia. Nĩ mahĩngĩcĩire maica towe. No tharie namba yake. Tharie niĩ. Ũrakĩmahe agenda hau. Nĩ ndĩrecia gwaka kanyũmba ka ihiga ciana cia Ngai. Nĩkĩo ndamũta haha mũhe kĩ? Advisory. Yes. Ũmwe arauga atĩrĩrĩ, mama guo Njũgũna na nĩ akaga rĩ, nĩ agake gwake. Na thukuru. Nĩ agake thukuru gwake na dispensary cia CDF. Nĩ akaheo wĩra gwa thirikari. Nĩguo tũtigeteithia. Akwende. Hau ha bundi ndĩ na mũcaina ũkaruta wĩra ũcio. Rĩu harĩ nĩ anjia kũgũrũka. Nĩ anjia. Mama gĩkandi rĩ, aramũria gacinga. Oi. Mũcaina nĩ ũyũ arĩhagwo atĩa? Aramũ remove. Thiĩ ũkamenyere mbere. You are removed. You are removed. Niĩ mũtikanandare. Mama ũrĩa endete kamũnyueco rĩ, tondũ nĩ aramenya no kũrĩgĩa cikaro icio kamũra. Akorwo nĩ ũrakamũrio mũndũ ndagakwĩre. Mũndũ athe mbia ciake. Mũndũ nĩ athe ciake athe. Manja ruta angĩ atano. Rĩu niĩ nĩ ndĩmoĩ. Niĩ nĩ thikagĩrĩria maũndũ gũkũ marute othe. Hau tigwo na andũ acio. Atandatũ. Waya ta kĩogoro ũyũ wĩkĩrĩte haha rĩ, mamũgwetaga nginya mahoya-inĩ mũmomoke. He's still having his bliss with his money. Yes. And we are dealing. You know, when you get the money, you attract the people. A lot. Yes. Arathiĩ akaruta andũ agagũcokia. Akwĩra andũ gacoke kwaria ũguo. Ũhere ngũcokie. Ũmenye kwaria. Yes. Ngurubu ĩno nĩ yakwa. Yes. Ĩretwo Gĩcangi Vision. Gacinga Vision. Nĩwe sole admin. Nĩwe sole admin. He's over the moon. Arauga gũtemania ihiga na akauga nĩ arenda ĩna cumuni ĩhane andũ arĩa mametiagia. Ĩkaie ndogo. Atũ tũrametwĩagĩra hana cimuni. Cimuni ao twetera na cimuni. Aciothe waiguaga makĩra na cabi cimuni-inĩ. Andũ arĩa makĩte nyũmba cia cimuni matigaga cabi hau. Cumuni-inĩ. Yes. Ndĩrakaya cumuni. Arĩka njakie mwaki muone ndogo ta kũndũ gwathurwo baba mũtheru. Ndogo ndĩkumĩra rwembe ĩkumĩra cumuni. Ah, cumuni. All the best. Manya ndiragũra na area. Ndakĩgũra na koimbĩ. Niĩ ndiragũra na koimbĩ niĩ. Kũrĩa gũkuĩ ingĩgũrana nĩ karaũ. Ũndũ tũgũthiĩ mũthenya mũgima. Yes. Na mwathaka ngũrane boi. Ũndũ gũtangĩthiĩ ngari igĩrĩ. Yes. He andũ ndĩrenda kweheria. Gũkũ koimbĩ ũthoni ũcio nĩ ũgokwo nĩ andũ nginya memenyi. Ndĩrenda andũ magaturwo nĩ kũrĩha gĩtĩ kĩa ngari. Ngũkuma ithatũ. Yes. Kana aikanie kũrĩa Kuria. Kuria East. Akũu kwa Junet. Awĩte ũthoni wakwa kũũtwara kũraihu as possible. Keherie naysayers. Na mũndũ ũtaraihũra cia gĩtĩ. Yes. Nĩgetha ona thũ ciake ciaigua nĩ igũka iturwo. He has many plans for his 1 point. Those are very many plans. Yes. But we wish him well. All the best, Gacinga. Arĩ. Nĩ thaa 9:40.